Na akagĩa na mathugunda moru megiĩ ngari ĩyo. Kwĩ mũndũ ũgĩaga mũgũnda akagĩa na mathugunda moru megiĩ mũgũnda ũcio. Na mathugunda, menyagĩrĩra mũno mathugunda ma ngoro yaku, amu mathugunda macio nĩmo mũtũrĩre waku. Menyagĩrĩra mũno mathugunda ma ngoro yaku, amu mathugunda macio nĩmo mũtũrĩre waku. Andũ aingĩ, we have evil motives, twĩna mathugunda. Nĩ gũkora maũndũ maingĩ ũbĩrĩte thĩna ndũrĩ surrounding, na ngũcokera ũguo na ngũcokerere rĩngĩ. Nĩ gũkora mũndũ Ngai nĩ amũrathima na amũhe ũtungata wa ũini, no ndanaingĩra ũini-inĩ nĩgetha akumie Ngai, aingĩra ũini-inĩ acindane na ang'ania. Mathugunda magatuĩka me moru, mũtũrĩre wake ũgathũka. Ngoro ngenu, there are people who are mourning every time. Reke ngwĩre, to nginya mũndũ ũrĩa hihi mũhikanĩtie kana kũrĩa ũciarĩtwo kana biacara ĩrĩa ũrutaga ĩkwagĩrĩre, mũtũrĩre ti nywee. No na mũtũrĩre ũtarĩ nywee, let me tell you, ngoro ngenu nĩ ndawa njega ya mahĩndĩ. Ta tuĩria na ũtuĩrie ũmũthĩ, andũ arĩa keni magakenererũka kwa andũ acio ndũkaigua mena stress, andũ acio ndũkaigua mena ulcers, na ulcers nĩ thiaga ĩgatuĩka kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo HP pylori. Mathĩna maya mothe moimanaga na ngoro. By the way, let me tell you, ndawa ĩrĩa njega biũ ya ulcers kana H pylori kana acid kana gas nĩ ngoro, tondũ ngoro yakena, it's a medicine. So many foreign soldiers, andũ aingĩ me tũburi-inĩ ũmũthĩ, no matiarwarire mĩrimũ matangĩarigĩrĩirie. Na reke ngwĩre, rĩrĩa rĩothe you are, whenever you live a life of mourning, rĩrĩa rĩothe ũraikara mũtũrĩre wa kũhinyĩrĩrĩka, rĩrĩa rĩothe ũraikara mũtũrĩre wa gwĩcokia, rĩrĩa rĩothe ũtarĩ na opportunity ya gũkena, na ũkene with a limit, ũkĩririkanaga atĩ whatever you are doing, you are serving God. Kũrĩ andũ mena mĩrimũ mĩingĩ ĩtarabatara cindano kana matebe, marabatara tu gũkena. Menyagĩrĩra mathugunda ma ngoro yaku, amu mathugunda macio nĩmo mũtũrĩre waku. Kũrĩ andũ mena back pain, kũrĩ andũ maraturwo nĩ mũtwe, kũrĩ andũ mena thĩna wa vision, matirona wega, kũrĩ andũ marũmaga kĩndũ anga makarũngũrĩrwo, anga ndũngĩnyua cũrũ mũgagatu, anga ndũngĩnyua cũrũ anga ũhana, anga ndũngĩrĩa ngima hehu. Thĩna ũyũ wothe no ngoro ĩrabatara ĩkene. Whenever you are happy, nĩ ndawa. He mũtĩ twetaga mũarubaine, na mũarubaine twawĩtaga mũarobaine tondũ mũthundũri wa mũarobaine oigaga ũhonagia mĩrimũ ĩngĩ na ĩngĩ 40. Na tareke ngwĩre, because of that belief, andũ manyuaga na mũndũ agetĩkia, ndaigua ta ndĩna tũmarĩria, ndatherũkia mwarobaine, na nĩ manyua mwarobaine akahona. Na angĩ arĩa tũkĩrĩa kũrĩa ũguo marithabu nĩ twanyuaga wanjirũ, wanjirũ wa kĩeni. Mũndũ ũgwĩtwo mũrugi Job nĩ ekũmenya ũguo, na aya andũ mawĩtaga wanjirũ ũrĩa mamwĩtaga. So let me tell you, mĩrimũ mĩingĩ andũ menayo ũmũthĩ, atĩ rĩu watitika stress cia economy, what can you do? Ũngĩka atĩa? Live within your age, accept to adjust, tondũ mathugunda ma ngoro yaku nĩmo mũtũrĩre. Economy ona rĩngĩhaica rĩkinye kũ, you still have a life to live. No ũndũ ũrĩa ũtangĩhota gũcenjia, accept and adjust, ũgetĩkĩra na ũkeregeria nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na gũtũra. Maguta mahaica makinya 500, we Ngai arathimĩte na ngari, tũbatiĩ kũrwara ulcers atĩ tondũ ndũrĩ na fuel? You can board a matatu, you can walk. Am I talking to somebody? Hallelujah. Ũmũthĩ tweaga mũndũ mwĩhoko, and sometimes as we are giving hope, we also challenge ourselves. Ũga challenge, tũge challenge, tũkoiga atĩrĩrĩ, we die now, economy is bad. The voice, a loud voice, no. What we need nĩ kũmenyerera mathugunda ma ngoro. We ũrakaga mũciĩ na ũrabangĩte gwaka mũciĩ na nĩ ũranjĩtie, all of a sudden maũndũ maragarũrũkana, just adjust yourself. Kenia ngoro yaku, tondũ ngoro ngenu nĩ ndawa njega ya mahĩndĩ. We ũraturwo nĩ mahĩndĩ, ndũrĩ ndawa ĩngĩkũhonia mũno. Ndũraturwo nĩ mũtwe, we anga ulcers, anga kĩ, tamenya no ngoro gũkenia ngoro, magũkena tu, ũrekie maũndũ. Ũyũ mũndũ mwĩhoko, ũrekie maũndũ. Biacara yaku ĩrakũrehagĩra 8470 ma 70 o mũthenya, na ũmũthĩ ũyũ ĩrakũrehera ciringi 2040. Ĩtĩkĩra, live a life of 2040. Let me tell you, ngoro ngenu nĩ ndawa njega ya mahĩndĩ. Mathugunda ma ngoro menyagĩrĩra mũno, amu macio nĩmo mũtũrĩre waku. Hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ hihi kwaya gũkorwo kwĩna mũndũ wĩna mathugunda maritũ. You're living in a, reke ngwĩre, ndwahikire na rĩu kũu wahikire, you don't have a, sometimes waingĩra ũndũ-inĩ, especially a lifetime matter ta ũcio, angĩkorwo you are not living a marriage of threat, ya atĩ mũndũ anoraga bango hwainĩ ũguo na ĩyo hau etereire Ngai, if at all nĩ mathĩna marĩa mataraga changes cia mũtũrĩre. Rĩngĩ mũthuri ũcio mbeca iria aronaga ticio arona ũmũthĩ. Adjust yourself, tiga gũtũra wĩkũnjĩte ũhinyĩrĩrĩkĩte. Na ngwĩre, reke ngwĩre, ũngĩtĩkĩra atĩ mathugunda ma ngoro nĩmo mũtũrĩre waku, kenia ngoro yaku. Akorwo rĩu I don't know what I can say. Andũ arĩa moĩ matukũ meho twanyuaga cũrũ wa mũtukuru, acarĩ matiũĩ cũrũ wa mũtukuru nĩ ũrĩkũ. Cũrũ wa mũtukuru nĩ cũrũ wa mũtu wa white, na nĩ twekĩraga igata rĩa ng'ombe, na twekĩraga igata nĩgetha ũtuĩke wa yerũ, tũhenie maitho atĩ nĩ ta cũrũ wa gathirikari. And yet aciari acio no matũrerire. By the way, they lived within their age, they are living even today. Na arĩa mathiĩte, Ngai arotũma mahurũke horo gĩkeno. Ho, I remember a message somebody gave us that joy is a choice. We wenda gũkena, it's your choice. Wenda gũtũra wĩkunĩkanĩtie na mĩrĩngĩti, wenda gũtũra na ma stress, na ngwĩre wĩna stress, let me tell you, athomi, ndĩ ũmwe wao, moigaga atĩ stress ihũthagĩra stored energy. Eh? Stored energy, 80% of your stored energy ihũthagĩrwo nĩ stress. Rĩu ta imagine wĩna stress wiki ng'ima, na nĩkĩo wonaga mũndũ angĩgĩa stress ahĩnjaga without notice. Ũgakora mũndũ ena stress ararĩ mũcũa, ĩ mũndũ mũcũa, mũndũ mũcũa agĩa stress agakũra, na wiki ĩmwe mwacemania nake ũkamũria ka warwarire to ena nginya mĩgũtha, but because of the heart. Let me tell you today, hey, mwĩroreri wa Mũthingi, live within your age. Mathugunda ma ngoro yaku mamenyerere, tondũ mũtũrĩre waku nĩ ũcio. Ngoro ngenu nĩ ndawa njega ya mahĩndĩ. Nĩ tuoei ndawa ĩyo na nĩ gũkena. Akorwo ũhoti waku nĩ kũrĩha kĩbathi, ma ona ũcuhe ũnyite ũguo haha ũguo kĩbathi ũrũgamĩte, ona nĩ kĩihũre, ingĩra ũkenete ũguo gĩbathi kĩu, ũkene harĩa hangĩ ũgũthiĩ kũigĩrwo. Continue with, no tiga gwĩ stress na maũndũ. Menyerera ngoro yaku, nĩ kwĩ ihumo cia muoyo irĩ. That's your life, your heart is your life. Mathugunda ma ngoro yaku, that's your life. Kũrĩ andũ mothe ta rĩu nĩ mũraigua andũ ũkora nĩ mũingĩ. Anake maratheca andũ na tũhiũ because I have not accepted. Marathugunda atĩrĩrĩ, ndingĩhota gũcenjia, niĩ ndĩronaga mbeca cigana ũna, no hũrire andũ ngeta na ndĩmathece na tũhiũ. Nĩ ũrimũ. Cenjia mathugunda ma ngoro yaku na ũcoke wĩtĩkĩre atĩ ngoro ngenu nĩ ndawa njega ya mahĩndĩ. Tũgĩcemania rũciũ, nĩ njũĩ kũrĩ andũ tũgacemania nao cũinĩ marĩ ahonu to maima arwaru, no mũrimũ wao ndũgũbataraga mũkuha kana matembe, ũgũbataraga gũkenia ngoro. Kenia ngoro yaku tũre matukũ maingĩ. Makwa marĩtwa nĩ Pastor George Njũgũna wa Ngũgĩ, ndani ya mitambo, na ithaa nĩ rĩakinya nĩgetha rĩu tũtirihe show ya Ikinya gwa Ikinya. Thengio nĩ tondũ wa we mwĩroreri wakwa, we watwarana nani kuma rĩrĩa twambĩrĩirie show ĩno yanjagia 10:30 na ĩgarĩkĩrĩra gĩthaa-inĩ gĩkĩ twerekeire thinacara, na request iria ciothe mũkũhũrĩire, arĩa othe mũkũhete request iria ndahota gũthaka, thengio, na iria itanahota gũthaka, mwĩtĩkĩre tũgũcirũgia mũthenya wa rũciũ, tũgacithaka rũciũ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Mũthingi TV, amu nĩ kĩhumo gĩa gũtherema. Thank you very much. Naomi Mushiri, nimekuona unasema powerful word. Thank you, my big sister, nimekuona. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Lea Wairimu, nimekuona unasema powerful man of God, glory to God. Dolly Suzy, nimekuona unasema what a word, hallelujah. Jeniza anasema hallelujah, hallelujah. That's Muthingi TV, that is Hubbard host for praying my request, Mwaki Baishiro wa GP. Ngoro njetereire muno kũigua makĩria. Thank you. Thiĩ na mbere na gũikara mũtambo-inĩ wa Mũthingi, na tũgĩe kĩrĩko nawe atĩ mũthenya wa rũciũ no tũgacemania, no rũciũ tũgacemania rĩu na andũ akenu. Andũ makarekia like kũrekia ũguo, shares, comments, tondũ nĩ akenu. Tondũ wakena ma you add, it's an addition. Gĩkeno nĩ nyongerera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na ũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ gũkũ kwa mũthingi. Tũheaga mawoni maku kũrĩa guothe ũratwamũkĩra, kwendithĩria kĩrathimo kĩa Ngai witũ tũgĩe kĩrĩko gĩa gwacemania mũthenya wa rũciũ. Thank you, God bless you. Ngai akũrathime na gwĩke wega.